Kimani rũboro ĩtagwo mũkĩra igongona na rĩrĩa ngoro yakwa. Yes. Asante sana. Hihi ndakinya gwaku nĩ ũkandarĩra thogora wa marĩa mothe ndũmĩte wĩke. Asha, asante sana. Thank you. Thank you very much. Na Grapevine. No, Yes. no, it's not Grapevine. This is the real stories. Moses MK Yes. has tendered his resignation. Yeah. To the house on the hill. To pursue personal. Ndwe muzano wako ũrĩa gwitũ Kwa Gatundu South. harĩa Kamunyu. Rĩu nĩ akĩonete nĩ wega atirani ũhoro ũcio wa gũtinda agĩtwo gũtara mũtongoria wa bũrũri kana kwaga gwĩtwo. No age gwĩtwo wone hatirĩ ũndũ ũreka we kwoguo watuĩka dormant. nĩ tondũ gĩtagwo Ũkĩandĩkwo gũkũ ũcoke ũtio ũndũ ũgakorwo ũgĩka we no ũgatinda gũkũ ũgacoka ũkainũkana gũtirĩ kĩũria ũkorio. Nĩũkũũtiga tondũ ũcio ti wĩra. Nĩũtuĩkaga dormant. Ũcio ti wĩra. Ti wĩra. Wĩra nĩ kũruta. Okorwo nĩ ũhoro ũcio wa mũtari ũgakorwo atĩ nĩ ũrathiĩ ũgemũikaria thĩ. Wakĩmwĩra haha mũnene nĩ here and there. Tũngĩgera kona ĩno tũkumĩrĩra hana. Na haha tũngĩtuĩkanĩria haha nĩ tũgũtonya irima rĩ hana. Kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. No kũngĩgĩtuĩka atĩ ndũragĩtwo ndũrĩ ũndũ ũrerwo na matirauga na hakwa rĩ hakwa hakwa nĩnjaguo kwĩra especially andũ a me mwena ũyũ rĩngĩ wa mũng'ethanĩro maikare mamenyete MK nĩ live wire. Ndenda kũhutio mũndũ na maĩ moko. Acha Kana ũtarĩ na kĩndũ conductor. No nginya ũkorwo na kĩndũ kana hakorwo na mũndũ ũngĩkũgũtha nĩgetha mwaki ndũgeke atĩa ndũgakĩre mũndũ wĩna mũte mũmũ atĩ ũngĩhutia by mistake ũhutie MK by mistake nĩ harabatara mũndũ wĩna kĩndũ kĩũmũ ta rũbaũ kana mũtĩ mũmũ ũngĩkũgũtha tondũ mwaki wake nĩ ũkoragwo nĩ ũthageaga na mũno. You know, nĩndĩ mwĩraga atĩrĩrĩ rĩmwe aikara ngĩririkana he mĩaka tondũ tũraraga KBC. So I know him for quite a while. No nyende kwĩra andũ arĩa especially me mũkĩra ũyũ maikare mamenyete nĩkĩ nĩ live wire. Na kaingĩ aikaraga maica ma metagwo 49 rules of power. Nĩmo aikaraga. Kwoguo ahota kuona teho na ndarĩ ho na tataragia no nĩareka atĩa nĩakirĩte no nĩ kwaria aria tatarona na nĩareka atĩa nĩarona tataraigua na nĩareka atĩa nĩaraigua. Kwoguo no wega tondũ tũtiramenya kũrĩa ningĩ gũgĩcoka kĩrore tondũ mũndũ ebirire is now free. Rĩu no umĩrĩre o handũ hothe na ndarĩ ũndũ atangiuga no ke ndũĩ nacio irumi ciake nĩ hatari kwa usalama. No ecirie no ehenereria arĩa mere niĩ harĩa irumi ciatigarĩte ingĩhota gũikia nĩ njiguagwo niĩ na irumi ndigaru nĩ njiguagwo ũkuona tondũ Kenyan, I tend to think the Kenyan political space nĩ kĩndũ kĩaguo gũikarirwo thĩ gĩtuĩke studied. Ũrĩa gũthomagwo rĩ okorwo nĩ kũndũ mabũrũri ta Russia mabũrũri ta America moke mathome the Kenyan political space. Tondũ nĩ space yaguo kũrorwo wega mũno mũno makĩria. Rĩu tũkĩmwĩre karibu Bwana Mutha na gũkũ kũndũ rĩu utakiri na ngari ya serikali na ndereva wa serikali yako ni ndereva ni akerĩhĩra rĩu tiga ũgĩkorwo atĩ na gũkũ nĩ kwega gũkorwo gwĩ kwega rĩu no ũkũhota kwaria na ũke na thiri ciothe cia kũrĩa ũke na ciothe mũndũ agĩgũtiga wĩra tondũ ũtanatiga wĩra ũratwĩrire gũtirĩ mũjenzi ũroragirwo tiga mũkora
uko tu yo horo riu na coke atwire kaundu gaka ratinda agicokeraga gutire githurano gia 2027 ndia batara tu horo cio ni ati arauga aikaria thuri thi especially akama matongoretio ni akigocwa wa Iberi na General Kabira amataririe mathabu macio ni mari kwekite ni mari kumaya wikite kana ni ndeto ri kuramenyire kana ni undu wiritwo no wabici nene irakwirite ukauge uguo ogo tu horo tondu wa riri ndi twagwitaga njamba ya ruriri riu guku hoka ri ndiä kana nä gå kä onerwo handå tondå gå rä gå tigona njamba gå korwo na mau rä twa rä u nä rä agire hinya nä gå korwo nä mau ciäkuo na itungati ndiä kana nä gå kä onerwo handå yokera gå kå rä u ndå nake nä mwega wake ndakiraga koguo onoka no tå rä igue nä heana å horo no MK behaves like the proverbial cat which has 9 lives proverbial cat ona rä u egå korwo arä o chonjo sete ndä rarikana 2022 nä ahåranagä ra gä tä kä gavana kä ambu wa kä ambu naumire kä te kampeni ona må thenya ona kä ambu anamwä ra å guo akä numa no guo na nä horo amba even today wiko gwä takara ndokire kä ambu ndokire kä ambu na nä angä akä gä ire na må njumbe å mwe kå u nä arä kä ama nä arä kä ama ndaririkana kä ama itaririkana å rä a gä tagwo nä chama cha kazi rä u ndoke apopularize kä ama na akä ririkane andå a Gatåndå nä ithuä twä thutha wake tondå ningä ona tå gä kaga maå ndå marä a mangä mothe tå tingä te mwana nakä amathambä rio koguo ona ithuä twaria tumä te nyä rä må håraga tumä te nyä rä atä må ndå å cio tutimenyaga ndarä må rå gamo wake ndå menyekaga wega å må thä å ramå igua gå kå rå cio ningä å kamå igue na gå korwo ningä akaina rwä mbo rå ngä gwatuka ithuä nä tå cokanagä ra onokorwo tå gå cokane harä the new rain ĩtagwo the rain kana the new rain kana tå tå ngane kå rä a kwa mbarä ya Ndorongo tåthaga kå ndå tå ngä ka atä rä rä må gacemania tå kahehanä rä ra tå gakä aria merä matatå å yå mwana nä witå kana tå gagä thiä tå tingä må no ningä twä mene ona ndä tå thiaga gå kaimbå ria kå rara må karä ria maå ndå ma Gatåndå tå garia maå ndå ma Gatåndå karibu sana MK rä u kå ndå tarä na wasiwasi kå ndå å rä a otaga gå cemania na ndå gathikä rä cio ndä rona magä kå ruma social media makiugaga tu atä no ngarå ia tu ahotire kwambatä ria wä andå aingä må no wä kä te maå ndå mega o ngarå ia tu nagä coka ithuä tå tiå macio acio angä tå tiå ithuä ngarå ia no tuonire ndä inyuä muonire na tå kä ona nä arahota nä amå menta wega ngarå ia rä u nä arenda kå hå ranä ra gä turwo ngarå ia nake kotararirikana otoä ngarå ia we ndatigä rauga nä gå thoma we ndå ngarå ia we wega karä ndå wamuona kawa mwendete å tukå ndatigä rauga nä gå thoma arathoma naigaga mirioni ya mbere anyitä te MK nä rä u tå gä kiuge atä tiga tå gä kiuge na ndaiga rå irå angati kwega rå irå riboti rä rauma na kå mwena wa rå irå rä ti report njega no the question is what is happening tondå rä u rä å gä kä njä ra atä mä rå rå ngano nä rathirire what is happening tondå rä u kä u nä kä o kä ria kä rä gå gå korwo kä ho mä rå rå ngano nä rathirire no nä å raigua atä kwä na andå me kå u mataramenyeka na kä rä a mareka atä marageria marä må no mara concentrate o mä rango-inä ä yo ya masupermarket naho andå aitå rä u nä mekwenda rä rä mokä re nä getha tå menye wega kä rä a kä rarä a kä rä a kä ngä andå mokä re mambie kå rania ciå ria ici what is really happening tondå tå tingä gä kira oro å guo tågoka tå kareherwo andå taåni ä rä a tå ikaraga na ithuä nä tå yaine no nginya tå rania atä rä rä wa mbere andå aya maraima kå secondly mission yao nä ä rä kå thirdly marakorwo matå mä two nå na rä u tå tingä menya tå tegå cokanä rä ra koguo andå nä marabatara macokanä rä re moranie what is really happening nä kä gä kä rathiä na mbere tondå mä rå rå ngano nä ragä thirire rä
acio riu ndiraigua meru iruri nia na niki mareka maumite ku na niki mareka biashara indi cia nduri niki mareka nia mararia ruthiomi ruriku. We need to understand all these things. Yes. Tondu urakijira uraigua micingana ku. I don't know. Sawa.